koguo ni tukwariria maundu maingi hau no kugeithia andu o andu mamenye twi haha nigetha turikie na ihenya tuthie tukaure andu aria matwetereire hari. So majority leader onwe munene witu kuria bunge tago Mucheke. Mutungu mathani agocwo governor witu twina deputy speaker, twina majority whip wanyu wa kuria gwitu ndeia, na twina MCAs angi haha na atongoria aria othe meguku aikaria guku ngeni na gitothi mwathani ago tumukumia Yesu Kristo muri aknu guku kwanyu ndio rimwe ono kienda gutheka mundu ni athia guku kaigua heho ni ingihire ndungihota kuhura smile njega kuni matura mega muno na ni mwekire wega andu ari agukuri Muru Central ni tondu mwathi mwatucaguriire MCA wi na mutwe mwega witagwo Nduta wa Mungi. Ithe ti madamu ekinyete, ithe mutue ni madamu ekinyete, mundu wanyita steering ni kuumeria gutheri. Ni moigwa ndagaga wabici ya minister agethi gwetha mai ma guku nginya rimwe ni tuthia tugecokia ithuĩ MCA tuonaga indo ciothe ta ciukaga guku kwanyu tondu wa MCA wanyu. Murirei makofi. Mucoka mugika wega muno mugithura governor wewe ni wira uriku ahoyaga guku gwitu ati hindi ciothe rucini no athi na cara na nuthu akoragwo mucemanio na ministers yake wabici agicirira rwa Kiambu itu. Ithe mutiacugurire governor mwega ni mwene mwega biu kwiyugithia mogoto tukareri haria kianda hakugo no introduce members aria twi nao no aria turenda guthi kugweta maundu maiganona tondu wa Kiambu itu ni muguka gia biu to ma turaikirukao. Haya kireke introduce members ya mea twina mheshimiwa wa guko gwitu ri Muru witagwo mamoi wako heriko witagwo Bibilioni ward au mete garariga to mure makofi make mega. Asa twina mheshimiwa ungi wetu nake witagwo Ticharis to mure makofi mega. Twina mheshimiwa ungi waku magwitagwo Rari Kirenga ni mwekana Kirenga mheshimiwa waku etagwo Kinyanjui ne haha ni muona akigirete mutiamuona andu akuria Rari Kirenga maugire woje ti kwiremwo magitucagura MCA wao mwega muno wikio tumaurire makofi akendirenda mheshimiwa gwitwo Mungoke yuge maritwo getha muone mwanake wanyu wa ndeia jambe no njega jamba nungaru jambe ri urume jambe te tuite itheti muthuru mwega uyu itheti yuge maritwo make aini. Thank you majority. Na rutha rwaku His Excellency MCA wa itura ritu riri Mheshimiwa Nduta na Kamku ndreciria muhaka nduri haraihu haha uguo na chairman witu wa Gitogothi Water waziri witu na kiama giaku na inyuothe ndimugeithie muriega tugeithanie ni tondu wa mwathani Bwana asifiwe. Ni inyuo mukire na wendo uguo ni inyuo moigire rita riri ni Nduta na wendo munene manyinjiro ni igana mathurite Nduta witu niguo moigire na kuma ngoro-ini na riu muroiga atia no turi igitano arikie no tumuongerere mamwihurira ikaruhi. Ni inyu muroigire governor wa Matangi uyu wi haha ona rumo ona nyururio akiragwo ndari nyama mukiuga niwe mukiuma na nguri ta nyoni aria mahete wa Matangi witu kura na riu muroiga atia no wa Matangi mundu wa kamera ti ndroiga ni andu aria ati muroiga atia no wa Matangi ni tuguthi na mbere na kumuhoera iria ngi yakinya ni tukamugutha kuo hatari kwaririria. Thengioi muno. Nie njitagwo Munga wa Mbuyu witu ni kuria ndeia twathie bunge governor na MCA tondu wa wendi wa mwathani kiheo giti kia majority whip no makiria moguo na Nduta witu mbeca ciothe niwe wikaga atia ni wogayaga ithe tutigithirite wega kiria ngomwira no kiugo kimwe andu aitu ithue ta team ya Limuru MCAs twanyitanire ta gikwa na mukungugu ni muonete bara ri ikoretwo kuo twendagwo governor by mweri wena April 28 governor endagwo korwa tari governor na giacoretwo gikarika giakururitwo gigeka atia hikari tondu ni MCA mahuthiragwo twaikara thi twi nyumba emwe tukiuga wa Matangi ndegwika atia ndeguthie githe tinyo mwamuthurire githe tinyo mugwe na wira wake
Githĩ mũgakorwo na cira wake mĩaka 5 yathira. Na githĩ tũtiakĩamba gũcira wa mĩaka ĩyo ĩngĩ. Tukiuga ithuĩ governor ndekũhũrwo. Angĩkorwo inyuĩ nyewe nĩ mũkahe nduta rĩngĩ rĩ, angĩkorwo governor nĩ tũkamũhe rĩngĩ rĩ, hena kĩhoto na kĩmwe gĩa kũhũra governor. Wĩra nĩ ũroneka ũyũ. Nĩ mũraũigua. Nĩ kĩndũ kĩranyitĩka. Kĩndũ kĩranyitĩka. Gĩkĩ nĩ kĩranyitĩka. Nĩ kĩndũ kĩega. Wĩra governor tiũngĩ, wĩra nĩ ũyũ. Na wĩra andũ aitũ tondũ nĩ mwatũheire. O mũndũ arute wĩra ũrĩa ekire atĩa? Arute wĩra ũrĩa waheirwo. Githĩ tũtirĩ na maĩ rĩu? Ithuĩ ũcio ũngĩ ti wa barabara. Nake ũrĩa waheirwo wĩra akorwo nĩ mũmbunge. Aume kũrĩa atigane na mbunge arĩa angĩ. Oke arute kĩ? Nake Karũngũ ime kũrĩa rũgongo. Oke arute kĩ? Wa mũratha nake ti kũheana mboco itarahĩa. Nake acuke kũrĩa. Oke arute kĩ? Wĩra. Gũkũ nĩ mũrareheirwo ndengũ na mboco itarahĩa. Gwitũ tũroigire mboco tũtikwamba kwenda, tũrenda maendeleo. Githĩ itiguo? Andũ aitũ nĩ mwatũheire wĩra na o mũndũ arute wĩra ũrĩa ekire atĩa? Aheirwo. Na wĩra ti kũhaka cukuru rangi. Nĩ gwaka cukuru, aciari makona irathi cia gũtwara kĩ? Ciana. No ũhoro wa mwathi agoka akahaka rangi, ũcio ũngĩ agoka akahaka rangi, ũrĩa wĩkuo agoka akahaka rangi, mbura yure ĩkaurĩra, he kĩndũ tũreka. Korwo nĩ maĩ menjirwo ta maya no twenje. Ithe governor ti mĩberethi angĩrarehe. Tũrute wĩra ũrĩa mwekire atĩa? Mwatũheire. Mũrathimwo nĩ ithe witũ, tũgũthiĩ na mbere na kwaranĩria. Asante. Tũrĩ Mheshimiwa Mũnga makobi mega. Mheshimiwa Mũnga ndarĩ guoya na aragia ũhoro ũrĩa etagwo Mũnga wa Mbũyũ na nĩ wa kũrĩa gwitũ kũrĩa Ndĩia na ndaigua maĩ maya mamwe maikũrũkaga kũ. Nĩkĩo ndauga nĩ wega tũgeithie. Githĩ ti wega? Gũkũ kwanyu nĩ muonete ECD center na thara iria governor akĩte. Ithe mũtionete gũkũ nĩ akĩte igĩrĩ na mwaka ũyũ kuma mweri wa Julai nĩ araka ingĩ tacio. Na kũrĩa kĩũgũ kĩa Mbu yothe agaka ingĩ ta icio 100 rĩa 34. Governor witũ ndoĩ wĩra wake. Ithe ti wega ũguo? Akamũrehera maĩ, agacoka akaiyũria ndawa thibitarĩ na ageka maũndũ mangĩ maingĩ. Rĩu nĩ ũkũguo ndĩrenda niĩ ndĩmũtigĩre hau. Ndĩmwĩtĩre Mheshimiwa gwĩtwo Deputy Speaker nĩwe gũcokeria Mheshimiwa wanyu microphone no tũcoke tũthiĩ harĩa tondũ he ndeto tũkwarĩria hau. Nĩ twaigua wega? Mheshimiwa DS ndũgĩũke haha ũmageithie. Asante sana. Ngai nĩ mwega. Ndĩ ciothe tũgeithanie andũ arĩ mũru. Amarĩtwo njĩtagwo Njirũ thura o kũrĩa Thĩka taũni na kwa wendi wa Ngai nĩ niĩ mũnini wa speaker wa kaunti ya Kiambu. Wa mbere njũe mweke ũyũ njokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtũkinyia atũmenyereire twĩna governor witũ gũkũ kwa Nduta wa Mwogi na nĩ ũrutĩte wĩra mwega Nduta. Ũrĩa ndaigua andũ maugĩrĩria haha rĩ ũkinyĩrie oro hau. Niĩ ndikuga maũndũ maingĩ tondũ tũrathiĩ harĩa kĩanda na maingĩ nĩ mario, no nĩ nguga njugie atĩrĩrĩ andũ aitũ. Wa mbere ndĩmũcokerie ngatho nĩ gũthura Nduta MCA wanyu. Hau nĩ wega andũ aitũ. Wa kerĩ nĩ gũthura governor ũrakinyĩra andũ. Waziri witũ nĩ auga arutĩte wĩra na magavana maigana? Merĩ. Mheshimiwa Waititũ na Mheshimiwa Nyoro. Na ngwĩciria nĩ ariganĩrwo nĩ kuga gũtirĩ governor ũrĩ woka andũ arĩkũ. Nĩkĩo atonekire kĩ? Ithe mũtirona mwathurie governor ũroga kũrĩ andũ. Nĩ acio angĩ matũraga obici. Na ngari ikĩhĩtũka gwĩkaga ũraing'ora mũciguagĩra kũrĩa governor nĩ ahĩtũka. Ĩno ya governor witũ nĩ tũramenya wĩra tũrutĩire Senate mĩaka 10 nĩ rĩu tũroka kũ implement your excellency mwaka ũmwe na nuthu tuonete maũndũ ma mĩaka 10. Thaa ici ithuĩ ta ithuĩ leadership ya mbunge tũrathumbũrwo nĩ kaunti iria ingĩ ciũke cione ũrĩa governor matangĩrutaga wĩra tondũ ndarĩongerera kĩndũ mũkĩrĩha, ndarĩ athiĩ kũhinga nduka cia andũ, nĩ augire gũtirĩ kĩbanda gĩkahũrwo na no arona kĩ mbeca kana tiguo andũ aitũ. So niĩ kĩrĩa ingiuga your excellency, sisi kama wabunge vile umeona leadership yote ya bunge hapa ya leadership ya bunge, sisi tuko nyuma yako. Mia kwa mi sisi tumsupport. Ni mwatu erutha o uguo Nduta areka kunyita governor tumunyite guoko ithuothe MC othe ya Kiambu na nikio twiha umuthi ta leadership ya Kiambu kuga governor ni aruta wira mwega na your excellency ni njui ni tugukinya ndo aturanagie tugwika atia riu uria tuthiite ni tugwika atia kiumia kiria kingi andu aitu tondu governor itarutaga wira na mibango ni turare nyamu itagwo finance bill na andu aitu gutire kindu tuongerei kana tiguo na nĩ mwaigua nginya chairman nĩ auga mangĩrengerwo gathitima gakamekirwo gacora no mũrĩhio maĩkĩ na nĩ njũĩ governor nĩ aigua nĩ njũĩ nĩ ekwaria na Nduta no aramwĩrĩte. So andũ aitũ
twathurwo turi andu atandatu andu aria maroka kwaria ndeto cia Wamatangi guku ni mambe mauge cia ithe matire na ciao ithe mundu na obisi ithe marebe matiare matandatu ni tugwitikira mundu okendera waria ndeto cia Wamatangi aria aragia tukaruga mathuka muti niguo andu aitu koguo twitikire andu aitu tuwere thirikari ya Wamatangi ngatho ino ya Kiambu ni iramukinyira ithuĩ tũrĩ andũ anini mũno thirikari ya kaunti ĩmwe national ĩkoragwo na indo nyingĩ no citũ nĩ iraki maĩ maya ndaigua chairman akiuga nĩ mĩaka 7 na andũ aitũ ngava ndanoka na mbia mũko no kũmenyerera resources ya Kiambu ĩkoneka ĩ hamwe ti ũrĩa ĩrathiaga ĩgahũthĩrwo ũru tũkeragwo nĩ tũgwĩkĩrwo tũkahenio na nĩkĩo tũrona maendeleo nĩ twagĩa maĩ thaa ici na nĩ njũĩ ngavana nĩwe kũgũrwo sore wauga nĩgetha tũthiĩ na mbere ngavana aratwirire ta leadership ya mbunge gutire mwana wa Kiambu ukaneo basari ikirire thi wa 5,000 andu aitu mutikiore karohe au ona aria mekuheo na aria mekureherwo gutire ukayothe wa 1,000 Wamatangi ni atureire kandi etagwo Kiambu Afya kana Wamatangi Care kandi yo wathie ne thibitari ciothe urathie ukaneana ugathonde na aria matathondeke matari nacio ni mekuona ofisi ya mheshimiwa mandikwo tondu gavana arite mbeca ciothe thibitari ni thu tutathiete no ni turahoya tutigakirware no kaba twina kandi kariku so au ne andu aitu kiraingi murie mutu support Nduta musupport Wamatangi ona Biblia ni yugite o undu na indaria riu ni indaria Wamatangi ria kuruta wira na Nduta wa Mwogi so ni mutietekira ni mugutwera Ngai turute wira na turathimo. So let me take the opportunity to welcome our area MCA. Skezireke auge kiko kimwe tu. Nanaria your excellency. Santi. Umuthini wariganirwo governor. Anyway, thank you ni mweke ucio. Ona thank you ni undu wa leadership